Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩte, nĩ wambararĩte, nĩ wambararĩte. Tũrakwambararia, tũragũtũgĩria, tũgakũnyihĩria, nĩ wambararĩte. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩte, nĩ wambararĩte, nĩ wambararĩte. Tũragũthathaiya, tũgagũtũgĩria, nĩ wambararĩte, nĩ wambararĩte. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩte, nĩ wambararĩte, nĩ wambararĩte. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩte, nĩ wambararĩte, nĩ wambararĩte. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩte, nĩ wambararĩte, nĩ wambararĩte. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩte, nĩ wambararĩte, nĩ wambararĩte. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩte, nĩ wambararĩte, wambararĩte. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩte, nĩ wambararĩte, nĩ wambararĩte. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩte, wambararĩte, wambararĩte. Tũrakwambararia, tũgagũthathaiya, nĩ wambararĩte, nĩ wambararĩte. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩte, nĩ wambararĩte, wambararĩte. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩte, nĩ wambararĩte, nĩ wambararĩte. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩte, nĩ wambararĩte, nĩ wambararĩte. Hallelujah. Rekei tũhũrĩre Ngai rũhĩ rwega. Ngai we nĩ ũtũroraga, na ritho rĩiyũirwo nĩ tha. Nĩwe tũkinyagĩrĩrio ũtugi waku, ũtũkũrĩre twĩ toro. We nĩwe ũtũrangagĩra, na kwaro kagũkĩ ũgatũringaringa. Kuma irathĩro rĩa riũa, Okinya ithũĩro rĩarĩo, rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. kuma irathĩro rĩa riũa, Okinya ithũĩro rĩarĩo, rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Hallelujah. Amen. Mũrĩega rũcinĩ, Mwathani agocwo. Geithio ũcio ũngĩ mũriganĩtio mwĩre karibu sana, na mwĩre wĩ mũthaka, na ngorwo nĩ mũthuri wĩ mũrũngarũ, no mwĩre tiga kũndora na makoro, twĩ kwa Ngai kũrĩa gwĩ gĩkeno. Amen. Karibuni sana thĩinĩ wa ibada ĩno ya Gĩkũyũ. Mwathani atwĩkĩte wega, twĩna rũtha rwa mũtungatĩri witũ Reverend Tino na timu ĩno yothe, tũtwarithie service ĩno na mbere na tũmũnyite ũgeni mũigue mwĩ harĩa mwagĩrĩire. Bwana Yesu asifiwe. Tuthiĩ direct mabuku-inĩ maitũ ma mahoya. Mwathani aroikara na inyuĩ. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ, tũcokanĩrĩrio nĩ Roho wake, tũkĩrirĩrie kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Tũgayane ũhoro wa wega wake mũnene na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na ma thĩ yothe. Ningĩ rĩ, tũkĩte tũcanjamũke thĩinĩ wa wendo wake na tũcoke tũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩaga ya ũtonga wa ithe witũ, tũrĩaga hamwe na mũriũ, nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa Roho. nĩ tũtuĩkĩte ũmwe. Tũcoke karatathi namba 5. Ngũmwĩra na ma atĩ nĩ gũgakorwo gĩkeno kĩnene matu-inĩ mũndũ nĩ ũndũ wa mwĩhia ũmwe wĩrĩrĩte kũrĩ andũ 99 athingu matarĩ na bata wa kwĩrira. Karatathi namba 7, tũngiuga gũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ, no tũngiumbũrĩra mehia maitũ tũherete na ma na tũmwĩhokete. Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu, na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei ithuothe tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie.
ithe witũ wa tene na tene we Ngai waciarĩtwo atene indo ciothe nĩ cinaigana nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene no mũrugo Jesu Kristo nĩ atũhotithagia gũthengerera gĩtĩ kĩu kĩa ũnene. Mwathani nĩ twĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma, ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera na ndũgatũtarĩre mehia macio maitũ, tũigĩre gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. ndĩ mwĩhio na wanyona ithe witũ wa Mwathani mũigua tha twahoya ũtũkĩrĩre mehia na ũtũiyũrie thayũ waku nĩguo tũhote gũgũtungatĩra wega tũtarĩ na mehia matuohete ngoro nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũraga nyũmba-inĩ yaku, arĩa tũramainaga ũhoro wa ngumo yaku, gocai Mwathani, rĩtwa rĩa Mwathani rogocwo, kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe, kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ, kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa ũtũrũgagĩria na agatwĩkĩra hinya, Mwathani Ngai witũ tene na tene. Nĩngũingĩra ihingo-inĩ ciake na ngatho ikĩre ndĩ na ũgooci, kiugaga mũthenya ũyũ heanĩtwo nĩ Jehova, njamũke tondũ nĩangenetie, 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 njamũke tondũ nĩangenetie, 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 njamũke tondũ nĩangenetie. Nĩngũingĩra ihingo-inĩ ciake na ngatho ikĩre ndĩ na ũgooci, kiugaga mũthenya ũyũ heanĩtwo nĩ Jehova, njamũke tondũ nĩangenetie, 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 njamũke tondũ nĩangenetie, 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 njamũke tondũ nĩangenetie. Mwathani agocwo. Tũrĩ acanjamũku, tekai atĩrĩrĩ twambe tũthome hanini, hũrai rũhĩũ. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho nyingĩre ndĩ na ũgooci, kiugaga mũthenya ũyũ heanĩtwo nĩ Jehova, njamũke tondũ nĩangenetie, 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 njamũke tondũ nĩangenetie, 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 njamũke tondũ nĩangenetie. Amen. Tũikare ithĩ tũigue ithomo. Mũrega rũcinĩ. Bwana asifiwe. Ithomo rĩrĩa rĩgũtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ rĩrauma thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli rĩa mbere, ibuku rĩa Samueli rĩa mbere mũrango wa mbere kuma kamũhari ga kenda nginya ga 14, tũcoke tũrũge ga 17 nginya kũrĩkĩrĩria. 1 Samuel chapter 1 from verse 9 to 14. Tũcoke tũrũge from 17 to the end. Okay, then 17 ĩraini ya 17 tu. Na nĩngũthoma. Nĩ karatathi namba 329. 329. Na rĩrĩ, marĩkia kũrĩra irio kũu Shilo, ona kũnyua,
Hana agĩgĩũkĩra, nake Eli mũthĩnjĩri Ngai nĩ gũikara aikarĩire gĩtĩ gĩake hingĩro-inĩ ya mũrango wa hekarũ ya Jehova. Nake Hana nĩ aiguĩte ũũru mũno na ngoro, agĩkĩhoya Jehova na akĩrĩra mũno, agĩkĩhĩta mwĩhĩtwa akiuga atĩrĩ, wee Jehova mũnene wa ita, ũngĩtĩkĩra kũrora wone thĩna ũrĩa niĩ ndungata yaku ya mũndũ-wa-nja thĩnĩtio, na ũndirikane wage kũriganĩrwo nĩ niĩ ndungata yaku ya mũndũ-wa-nja, no makĩria ũhe niĩ ndungata yaku ya mũndũ-wa-nja kahĩĩ-rĩ, niĩ na niĩ nĩngakũhe Jehova matukũ mothe ma muoyo wako, na gatikahutio na rwenji mũtwe ona rĩ. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa arũmanĩrĩirie kũhoya arĩ mbere ya Jehova, Eli akĩmũvara kanua. Na rĩrĩ, Hana nĩ kũhoya ahoyaga na ngoro, nayo mĩromo yake ĩgaikara ĩkĩoyoyaga, no mũgambo wake ndwaiguagwo. Tondũ ũcio Eli agĩciria nĩ kũrĩo arĩtwo. Eli agĩkĩmũũria atĩrĩ, ũgũtũũra ũrĩagwo nginya hĩndĩ? Eheria ndibei ĩyo yaku ĩgũthire. Kamũhari ga 17. Eli agĩgĩcokia atĩrĩ, thiĩ na ũhoro, Ngai wa Isiraeli aroĩtĩkĩra ihoya rĩaku rĩu ũmũhoete. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesu ndambire kũmenya, mehia makwa nĩ manene mana makĩmenya, Jesu nowe wahota kũnina na kũngenia. Nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesu ndambire, nĩ mehia makwa nĩ manene makĩmenya, Jesu nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Karatathi namba 25, rekei tũrũgamĩte ũguo tũnyitane na Akristiano a thĩ yothe na arĩa mathire mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio watũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, Mungu wa igũrũ na thĩ, na ngĩtĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe. Acio nĩ mũirĩtu ũtagwo Maria, agĩrĩhu nĩ ũndũ wa mũtheru, akĩnyerirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikarĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩakoima kuo gũkũacirithia arĩa memuona na makuĩte. Na nĩngĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, naguo kuoherwo kwa mehia, naguo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ, na ikare nawe. Rekei tũhoe. Hoya inane mũkũheo, matha inane mũkwo, ona ringaringai nĩ mũkũhingũrĩrwo. Haleluya. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesũ atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tuhe mũtheri ũcio tũigana, na ũtware mehia maitũ, o ta rĩu tũhagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Karatathi namba 30, Article 21. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũnokio waku. Mwathani tongoragia president witũ, na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhoto, tũmaga atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku, andũ aku nao magũtungatagĩre makenete, rĩrĩa tũgĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ nduma ya gĩkuũ, tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku, o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũmaga tũciarage maciaro ma Roho,
thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku, o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ, tũtũme tũthiĩ tũhana ta cumbĩ wa thĩ. ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ. Tũkũigua ihoya rĩa mũthenya. Ihoya rĩa mũthenya rĩkuoneka page 488 hau igũrũ, page 488 hau igũrũ. Awa mũtũũra muoyo ũrĩa mũrũguo Jesu Kristo ambatire na agĩikarĩrio gĩtĩ kĩa ũnene igũrũ nĩgetha atuĩke mwathani na mũthamaki igũrũ rĩa indo ciothe. Ikaria kanitha waku thĩinĩ wa rũmwe rwa roho na wohanĩtio nĩ thayũ, na ũtũme ũmbi wothe ũgwe magũrũ-inĩ make, ũmũthathaiye o we ũtũũraga muoyo na ũthamakaga hamwe nawe thĩinĩ wa ũrũmwe wa roho mũtheru, Ngai ũmwe rĩu na tene na tene. Amen. Amen. Tuthiĩ na mbere na mahoya. Karatathi namba 31 ithuothe tũnyitanĩre tũhoe nĩ ũndũ wa thayũ. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia rĩrĩa twahorana na tũkĩrio tũgĩa na hinya, tũma tũtuĩke andũ a kũmatha thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto, tũnogore na ũtore marĩa mothe matũritũhĩire kũrĩ citũ, na ũtũme mĩtũrĩre itũ yumbũrage ũthaka wa thayũ waku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tuthiĩ na mbere tũnyitanĩre ihoya rĩa namba 24 kũhoya Ngai athiĩ na mbere gũtũhe wega wake. Ngai mwene hinya wothe, nĩ ũtũrangĩrĩte ũtukũ wothe, tũhoya o taguo tũmenyerere mũthenya ũyũ wothe, tũma tũthiage na njĩra cia ũtheri, mĩthiĩre itũ ĩkiumbũraga ũhoro waku, na tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa make mothe, tũkĩonanagia riri waku thĩinĩ wa andũ othe. Tũtongorie na ũtũme magũrũ maitũ magerere harĩa mamũrũguo Jesũ magereire, na ũtũtongoragie njĩra ya muoyo ũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Reke tũigue athuri Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Atumia nao Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mũtikĩrũgame na igũrũ tuge ũguo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩarĩtũrathimaga na marathime mawĩra ĩna manarathime mĩgũnda itũ, ithuĩ twamũtegera na wendo. Bwana Yesu asifiwe. Enda tũtegere Ngai kĩgoco gitũ, tũmũtegere kũmwambararia, tũmũtegere kũmũinĩra. Mwathani agocwo. Ndũkaigue thoni kũdancĩra Ngai hau ũrĩ. Amen. Na tũtige gũcũnga arĩa maracũnga. Hallelujah. Nĩ tondũ Ngai nĩatũhete hinya, nĩatũhete ũhoti, nĩatũhete kĩo, ona agatũrehe nyũmba-inĩ ĩno yake. Tũgwĩta praise team matũtongorie na kĩgoco na worship, na twarĩkia ũguo Leader Grace nĩegũtũhingĩra na mahoya. Wagacuhi ti Grace. Karibuni sana praise team. Kama ntarĩ kuo. Tũteithanie, Warira ndarĩ kuo. Ngai nĩegũtwĩka maũndũ mega. Mũrĩega kanitha? Bwana asifiwe. Tuinĩre Ngai o ũrĩa wothe tũngĩhota. Mwathani wakwa njakanĩria tawa, nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene, mbere ciĩruru ihana mahiga, kũrĩa thũ ciakwa injetereire. Nĩndakũhoya ũrekie mũraika, gĩkinya kũu ngore makomete, ngoro-inĩ yakwa njageiru nyũmba ĩno yaku, akire na thĩna, ũrigicĩirio nĩ oragani, nawe wakire ũgwete kĩhoto, waragia kiugo gĩkahotana. Nĩ warũire mbara yarĩ hinya, athamaki othe magĩgwĩtigĩra, ona kwa ngoma ũgĩtirwo gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku, gũtirĩ ũrũmio ũkĩrĩte waku. Njagĩte guoya nĩ
mwe ona magiuka mega kana moru ganyita mega gatoria mauru yunage maru koigane gandakinya kuu ndakorire aira kanieketweka ogwewa ndakora turi getweka muthuri ndakora ciana gitwika mwana korwo ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma nĩnjũĩ wega ũcio ti wendo waku ũcio nĩ wendo wa mũru ndokire kwanyu ũkĩnyonia mũhaka ũrĩa ũrigicĩirie gwaku mũciĩ na ũgĩcoka ũkĩnyonia watho ũrĩa ũtũraga nyũmba-inĩ yaku nĩguo ndikae kũnyita maũru tondũ waigire mwĩki ũru wothe ũcio nĩ mwana mũrũthi wa Juda ũkangoro mũrũthi wa Juda ũkangoro mũrũthi wa Juda ũkangoro yakwa ũka ũndathi mena woka nĩ kũhona ũkangoro na woka nĩ kũhona ũkangoro na woka nĩ kũhona ũkangoro yakwa ũka ũndathi mena woka nĩ kũhona ũkangoro na woka nĩ kũhona ũkangoro na woka nĩ kũhona ũkangoro yakwa ũka ũndathi me mũrũthi wa Juda ũkangoro mũrũthi wa Juda ũkangoro mũrũthi wa Juda ũkangoro yakwa ũka ũndathi me nĩwe warĩ na Musa ũkangoro nĩwe warĩ na Musa ũkangoro nĩwe warĩ na Musa ũkangoro yakwa ũka ũndathi me na woka nĩ kũhona ũkangoro na woka nĩ kũhona ũkangoro na woka nĩ kũhona ũkangoro yakwa ũka ũndathi me na woka nĩ kũgoca ũkangoro na woka nĩ kũgoca ũkangoro na woka nĩ kũgoca ũkangoro yakwa ũka ũndathi ũcio nĩ Daudi wainĩire Ngai rwĩmbo nginya nguo ciake cia mwĩrĩ ikĩhoka ũcio nĩ Daudi wainĩire Ngai rwĩmbo nginya nguo ciake cia mwĩrĩ ikĩhoka nĩ kwarĩ mũirĩtu warĩ wa nyina na Musa wetagwo wainĩire Ngai rwĩmbo nĩ kwarĩ mũirĩtu warĩ wa nyina na Musa wetagwo Miriam wainĩire Ngai rwĩmbo tũmũinĩre ũcio wĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya Ngai tũmũinĩre ũcio wĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya nĩwe kĩhoti ũngĩkĩrwo nawe ũtarĩ na itherũ no rũkĩringe kĩrũmo nĩ kĩhoti ũngĩkĩrwo nawe ũtarĩ na itherũ no rũkĩringe Ngai tũmũinĩre ũcio wĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya mũinĩre ũcio wĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya tũkũina praise nĩ ihinda rĩega unyenyekee mbele za Bwana tondũ Ngai nĩ atuĩkĩte maũndũ mega na magegania gũtirĩ na ũndũ tũngĩrahĩra Ngai tiga kũmũcokeria ngatho tiga kũmwĩnyihĩria tondũ nĩ Ngai wa ciama ingĩenda mũno ũririkane we mwenyewe nĩ twĩragwo na tũkĩhoerwo nĩ pastor nĩ Tino nĩ Reverend Tino ũtangĩhoera we gũtirĩ wĩra mũtungatĩri angĩkorwo akĩka koguo wĩririkane thaa ici tũkĩina praise tũkĩina worship wĩtanĩre mbere ya Ngai nĩ maũndũ maingĩ mũno mekĩkĩte no we wĩkuo na wĩ muoyo na wahota nginya gũka kanitha niĩ
kwenda kayome nyageninge nagamono niwe tondu ni uje kagawega nauga ngenda hingo hirio ciakwa iria ndĩhaga maĩ marĩa nyuaga ona cia kwĩhumba ciothe nowe ũhe muoyo naguo nĩwe waheire niwe ũkiragia kwe ũkĩthengia hinya waku ndingĩikaraga we mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ ndingĩhota gũgũcokeria wega waku mwathani wakwa no nĩndakũhoya ũtũmage kwende mũno na ngũiguage ndingĩhota gũgũcokeria wega waku mwathani wakwa no nĩndakũhoya ũtũmage kwende mũno na ngũiguage nĩmaheagwo arĩa mahoyaga nĩmaheagwo arĩa mahoyaga nĩmaheagwo arĩa mahoyaga na Jesu mwene niwe woire nĩmaiguagwo arĩa mahoyaga nĩmaiguagwo arĩa mahoyaga nĩmaiguagwo arĩa mahoyaga na Jesu mwene niwe woire haleluya Jesu haleluya haleluya Jesu haleluya haleluya Jesu haleluya na Jesu mwene niwe woire ti-itherũ mũthamaki mwene hinya wothe nĩ ũtũiguaga hĩndĩ ĩrĩa twakũhoya twĩnyihĩtie na twĩtĩkĩtie awa mũthingu na nĩkĩo ihinda-inĩ rĩrĩ twanyiha hau nyarĩrĩ-inĩ ciaku Jehova Ngai na nĩgetha we Ngai witũ ũnenehe nĩ ũndũ we ũrĩ mũnene Ngai na nĩgetha ũtũrekere mehia maitũ mothe marĩa baba tũtitikanĩtie magwĩciria makuona makwaria Ngai witũ ona kũhutia wa mũthingu twakũhoya ũtũrekere rũcinĩ rũrũ rwega Ngai twĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai mwega baba mwega tũgakwĩra nĩ thank you nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo kĩrĩa ũtũhete rũcinĩ rũrũ baba Jehova Ngai ona tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa hinya wa mwĩrĩ na ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa ũtũhete tũgahota gũkinyũkia
nga tugoka haha Ngai witũ nĩ twagĩkũgatha na tũgakwĩra wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai witũ. Mũthamaki mwega, tũtingĩreganĩrwo nĩ gũgũcokeria ngatho ona nĩ ũndũ wa mĩciĩ ĩrĩa itũ. Mũthamaki mwega, tumire Ngai, nĩ ũtũhotithirie kuma kuo ona gũikaire mĩthemba ĩrĩa gũikaire nĩ ũndũ tumĩte cikaro itiganĩte. Kũngĩ tumire kwĩna thayũ, mũthamaki mwega, kũrĩa kũngĩ twoima Jehova Ngai gũtarĩ kwega, gũtarĩ na thayũ ona mũnyinyi. Nĩ kwagĩte ngwatanĩro njega harĩ ciana na aciari ao, mũthamaki mwega, na nĩkĩo na amwe mokĩte haha Jehova Ngai ngoro citũ cinamĩte Baba, tũgĩũka gũgũkaĩra Baba, na nĩgetha ũtũiguĩre tha mũthamaki, wĩtĩkĩre kũhutia ciana icio citũ, athuri icio aitũ ona atumia aitũ mũthamaki. Jehova Ngai, nĩ amu ti-itherũ mĩciĩ mĩingĩ nĩ tũritũhanĩire Ngai, na tũtiritũhanĩire nĩ ũndũ wa kwaga wa mũthingu, nĩ amu ti-itherũ ihinda-inĩ rĩrĩ ikonomi mũthamaki ĩ thĩ mũno Mwathani, no nĩ twĩtĩkĩtie na tũgakwĩhoka atĩ indo ciothe Jehova Ngai ciumaga na kũrĩ we na nĩwe ũciheanaga Mwathani, na nĩ twetereire atĩ no ũgũtũhe Mwathani. Ona ihinda-inĩ rĩrĩ ciana citũ Baba, imwe nĩ ihingĩte Ngai, iria ingĩ Jehova Ngai nĩ ireharĩrĩria gwĩka igeranio ciao mũthamaki, tũreneana o moko-inĩ maku, gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua kĩrĩa tũkũmahe moka mũciĩ Baba, nĩwe ũgũtũhe, nĩ ũndũ wanatũhe ona hĩndĩ ĩyo kũrarĩ na riũa rĩu inene ũguo Mwathani. Aingĩ aitũ matinararĩra Ngai, ciana citũ itinaga gũthiĩ mathukuru nĩ ũndũ atĩ nĩ ihũtĩte Ngai. Ona rĩu Jehova Ngai no tũgwetereire, tũgĩkwĩraga nĩ thank you nĩ ũndũ we wĩ Ngai ũiguaga mahoya. Tũrakũhoire mbura Ngai witũ, na rĩu nĩ ũtũhete, na ti-itherũ twaikia maitho Baba ona mĩgũnda-inĩ nĩ tũrona na kũu nja tũkona kwĩna tũindo twa green twambĩrĩirie gũkũra Mwathani. Ngai witũ tũkagĩa na mwĩhoko atĩ ti-itherũ kĩmera nĩ ũgũtũhe Mwathani, na nĩ tũkũhota kũnyitanĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ Ngai, nĩ ũndũ ti-itherũ hĩndĩ ĩrĩa mĩgũnda yagĩa na indo Baba, ona arĩa matararĩma ti-itherũ ona kũu ndũnyũ nĩ igĩaga na raithi Mwathani, na tũkahota gũteithania mũndũ na ũrĩa ũngĩ ona wendo ũgacoka mũthamaki, nĩ ũndũ ti-itherũ ihinda-inĩ rĩrĩ tũramenana nĩ ũndũ wa wagi tu Mwathani, na watũhe Baba ũrata witũ na endwa aitũ na ciana citũ Baba, no ũgũcoka Baba mwega. Thank you nĩ ũndũ ti-itherũ ona kũu kũrakuire mĩbugo mĩingĩ mũno Mwathani, ona andũ marakua, ona kuo Baba no ũkũmeka wega Ngai, na ti-itherũ mawĩra ma mahiũ ũrĩa mararutaga wa mahiũ mao, ti-itherũ no ũgũcoka, na iria Ngai witũ itigarĩte rĩ, Jehova Ngai no ũgũcirathima na iciarane na cinge mũthamaki mwega. Nĩ twagĩkwĩra nĩ thank you, nĩ wagĩrĩire. Thank you Jehova Ngai nĩ ũndũ wa kanitha waku mũtheru wa thĩ yothe Ngai, arĩa othe Baba makũhoyaga awa mũthingu nĩ ũmaiguaga, nĩ amu ti-itherũ matũ maku nĩ maiguaga, maitho maku nĩ monaga Ngai. Jehova Ngai ona guoko gwaku gũkoragwo kwĩna hinya atĩ Baba nĩ ũhonokanagia Ngai, arĩa makũrĩrĩra nama na metĩkĩtie nĩ ũmũhonokagia na ũkamaruta moritũ-inĩ marĩa menamo maingĩ mũno Mwathani. Oi Ngai witũ ndwari ikomire mĩciĩ mũthamaki mwega ĩ, oi Jehova Ngai kansa nĩ hatĩkire andũ aitũ mũthamaki ĩ, oi wa mũthingu kũrabatarania kiugo kĩmwe tu na maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra Mwathani, atĩ ti-itherũ ũhonio ũrĩa umanaga na kũrĩ we, ũcio nĩguo ũhonio ũrĩa mũnene Baba, nĩ ũndũ ti-itherũ ũkaga ũkahonia ngoro ona ũkahonia mwĩrĩ, na tũkahota gwĩka maũndũ maitũ Ngai. Nĩ tũrakĩririkana acio othe Baba mahatĩrĩirio nĩ ndwari icio, me mathibitarĩ-inĩ, me mĩciĩ-inĩ arĩa magĩte mbia Ngai, twagũthaitha ũmaririkane Jehova Ngai. Tũgacoka tũkaririkana itũ Mwathani, endwa aitũ arĩa mehereirwo nĩ andũ ao arĩa mendete mũthamaki mwega. Jehova Ngai kũrĩ tũkoragwo nao na kanitha-inĩ ũyũ witũ Ngai, na tũtirĩ nao nĩ amu ti-itherũ nĩ mehereirwo, ngoro icio ciao cinamĩte wa mũthingu, twagũthaitha wĩtĩkĩre gũcinamũra Ngai, no marathime Baba indo iria ciothe mangĩkorwo mabatarĩte ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai, twagũthaitha wĩtĩkĩre kũmahe Ngai. Jehova Ngai ithuothe twetegana kũrĩ we, nĩ ũndũ ithuĩ tũrĩ indo ciaku cia wĩra Baba, na gũtirĩ ũndũ ũtangĩka na ithuĩ Mwathani. Tũrakĩhoya Baba
utuike wa gukenio ni ithuĩ Ngai. Jehova Ngai uririkane kaundu kamwe tu kega o umwe witu wi thiini nyumba ĩno Baba ĩtanĩtio nawe aneka Ngai, na nigetha mahoya maria Baba mategete kuri we wa muthingu ucoke gutuigua no ucoke gutwika wega. Kioya Kristiano aya itu othe moko-inĩ maku Ngai, mahe wega waku ona thayu waku ũrĩa ũtangĩheanwo nĩ mũndũ wa thĩ Ngai. Tukaririkana ikundi citũ ciothe Baba, tugatineana moko-inĩ maku Ngai. Baba mwega, tukaririkana muno muno yuthi aitũ Jehova Ngai arĩa ti itherũ me hatĩka-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩ, nĩ ũndũ ti itherũ nĩ maragucĩrĩrio nĩ thĩ mũno makĩria gũkĩra ũrĩa maragucio nĩ kanitha waku Ngai, na nĩkĩo nĩ tũrametia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Baba. Nĩ tũkwenda ciana icio citũ ciũke na nĩgetha tũnyitanagĩre nao Mwathani, na tugakwĩra nĩ thank you nĩ ũndũ wa arĩa mokaga Mwathani. Mahe kĩo Ngai ũhũgia gũkaga thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Ngai, na nĩgetha magacemania nawe wa mũthingu. Baba mwega, twĩna athuri aitũ a kanitha mũthamaki mwega, Jehova Ngai arĩa mena wĩra mũritũ mũno Baba wa gũtungata kanitha ũyũ Mwathani, mongerere hinya waku Ngai, na nĩgetha ona harĩa hatigarĩte mwaka ũgĩtua gũthira Ngai wa mũthingu twĩke maũndũ mangĩgũkenia. Ona mũtungatĩri witũ tũkamũneana moko-inĩ maku na bamĩrĩ yake, ti itherũ ena wĩra mũritũ wa kũrĩithia ng'ondu ciaku wa mũthingu. Mũririkane na njĩra ya mwanya no mwĩke wega o harĩa arĩ Ngai witũ, twĩka wa kũmũtungata wa mũthingu, nĩ ũndũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai wa guothe. Twagĩgũthaitha tũgĩcoka gũthiĩ na mbere Baba na service ĩno itũ, wĩtĩkĩre gũkorwo hamwe na ithuĩ no twarane na ithuĩ, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. Jesu we unyendete ningurira we nirambara inene nowe wakuhonokia ithumbũri-inĩ ciaku niĩ mũndũ athĩni honokia Ngai wakwa gitĩra muoyo wakwa wĩhitho wakwa nowe na mũro wakwa nowe ikaingatwo harĩwe njoya ũnjĩtĩkĩre niĩ nĩngwĩhokete nowe ũteithio wakwa ona mwĩgithia wakwa ũndorerie thũ ciakwa wega wothe nĩ waku wohanĩri no waku Mwathani ndanyihĩrwo njihũria wega waku Jesu ndakwamũkĩra wĩ gĩthima kĩa muoyo therũka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene. Rwĩmbo namba 231 ti itherũ twĩ mũrata tũkĩrehe icunjĩ citũ cia 10 231 181. Ti itherũ twĩ mũrata Utahana tarĩa angĩ Jesu nĩrĩo rĩtwa rĩake nowe mũtũhoeri kaĩ ũhoro ũcio naguo nĩguo wa magegania atĩ tũngĩhoya Ngai
Okay, tucokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa endwa aya aitũ marehete icunjĩ ciao cia ikũmi. Ngai we wiki uragia mbura kuma matu-inĩ ũgatũninĩra ng'aragu. We wĩitaga maĩ kuma igũrũ Jehova Ngai na makaga gũgũcokerera matarĩ na maciaro. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ tondũ ũtana waku Ngai witũ nĩ woneka thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku rũcinĩ rũrũ. Na nĩ twekĩra wĩira atĩ ti-itherũ Ngai nĩ ũririkanaga andũ aku na ũkamarathima. Na Jehova Ngai ndũgarũrũkaga kuma ũrĩa watariĩ kĩambĩrĩria noguo ũtariĩ rĩu na noguo gũtũũra. Ngai witũ ũrĩa ũtũũraga ũtũheaga na ũrĩa ũtũtũũragia. Nĩ thengio Jehova Ngai nĩ tondũ wa endwa aya aitũ. Nĩ twamatambũrũkĩria moko na twamarathimithia na kũrĩ we Jehova Ngai. Na twahoya Ngai witũ tuĩke wa kũmetĩka rĩrĩa megũgũkaĩra. Ngai witũ tuĩke kũmarora na maitho maku matha rĩrĩa Mwathani mekũnyamarĩka. Ona rĩrĩa mekũruta wĩra wa moko mao Ngai witũ twamohoera. Ũtuĩke wa kũmarathima, ũtuĩke wa kũmathegeia, ũtuĩke wa kũmatũũria, na ũrathime Mwathani nginya njiarwa ciao, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi. Twahoya Mwathani nĩ tondũ wa ciĩko ciao Mwathani cia kwĩrutĩra. Tũra Mwathani ũmarathimĩte na nĩgetha magũkenagia hĩndĩ ciothe, na matikanoge gũka kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, tondũ kĩgongona gĩaku nĩ kĩrĩaragia maũndũ mega igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, igũrũ rĩa biacara ciao. Aya nĩ aku Mwathani na aya nĩ arathime. Aya matikona mĩrimũ Ngai, aya matikona mathĩna, aya matikana atakwo ũtukũ, aya matikana gũithĩrio biacara, nĩ tondũ Mwathani nĩ macigĩte haraihu Mwathani gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Nĩ twamarathimithia na kũrĩ we. Ona warĩa Mwathani matanyĩte gũka hĩndĩ ĩngĩ kũrehe icunjĩ ciao, Mwathani mathagathage no mahe no matuĩke wa kũmarehe, na nĩgetha Jehova Ngai wĩra waku ũthiĩ na mbere no tũrĩa ũkumage hĩndĩ ciothe. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ nĩguo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ndirĩ kĩndũ ona kĩngĩhota gũkũhe, tondũ nĩ ngegetio nĩ wendo waku. Ndĩnyihĩtie mwathi nĩguo ngwambararie, tũneneye mwathi ũrotũgĩrio. Thank you, thank you. Ngai nĩ thayũ na wendo waku. Thank you, Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ, ngakwambararia na ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Thank you, God. Thank you, God. Anniversaries na birthdays, arĩa marakũngũagĩra birthdays na anniversary wiki ĩyo ĩthirĩte, karibuni sana. Twĩna ũmwe. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear angel. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Maggie. Happy birthday to you. Mwathani wĩ mwega na we nĩwe ũtũrathimaga na mĩaka Ngai. We nĩwe ũtuonekanagĩra Jehova, na we nĩwe ũtũheaga rũcinĩ ona hwaĩ-inĩ Ngai, tũgakoma na tũgokĩra Ngai. Ndungata ici ciaku maturĩtie maru mbere yaku magĩkwĩra nĩ thengio. Mama Wambui agĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa anniversary Ngai. Mĩaka ĩyo mahete me hamwe na mũthuri wake, ona ũkamarathima na indo nyingĩ Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho, ũkamahe muoyo, ũkamahe ciana Ngai. Nĩ thengio Ngai. Ona our sister Mwathani aturĩtie maru nĩ ũndũ wa mwana wake ũkwĩngĩra birthday. Nĩ twagũtĩa Ngai. Nĩ ũmũrathimĩte, ũkamũhe mwana agakinya ona wa gũ-celebrate birthday Mwathani. Nĩ twagũtĩa na twakwambararia, twakĩaria wega waku igũrũ rĩao Ngai, matũre makuonaga hingo ciothe, ona ũtũre wĩ Ngai wao nao matũre marĩ andũ aku Jehova. Thengiũ Mwathani, ona nĩ niĩ ndĩra celebrate Mwathani Sunday ndarĩ na birthday. Ndagũtĩa nĩ kũhe mĩaka ĩyo Ngai, ona kũhe ciana citũ birthdays Jehova. Nĩ twagũtĩa Ngai, gĩtũre wĩ Ngai witũ Mwathani. Nĩ ithuĩ tũgũtũra tũkwendete Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo arĩ we Mwathani witũ na mũhonokia. Happy birthday to you. Happy anniversary to you. Happy birthday, dear Christian. Happy birthday
to you. Rekei tumahũrĩre rũhĩ. Amen. Ihinda rĩrĩ ngũhe kwaya gũcenga na rwĩmbo. Thank you, Ngai nĩ thayũ na wendo ku. Thank you, Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ. Ndakwambararia na ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Thank you, Ngai. Thank you, God. Thank you, Ngai nĩ thayũ na wendo waku. Thank you, Ngai nĩ ciaku nyingĩ. Ndakwambararia na ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Thank you, God. Thank you, God.
Rekei tuhurire kwaya itu ruhi rwega. Githe mutirakimenya ona tutiari nao Sande mari Rwanda. Na andu megugithie Rwanda ri githe matikukibatara ruhi rwega. Ta ni tumahurire. Riu makiaga gukorwo guku ri. Na muthenya wa kiumia ni twari na harambee ri. Indo ni mukioi ni murarehe. Now take this opportunity ati inyuothe kanitha wa St. John's ndimucokerie ngatho handu ha mutungatiri na athuri a kanitha ni amutitheru muthenya wa kiumia twari hakuhe muno twatigaririe hanini muno to hit target iria twendaga. Jathaini, God bless you so much. Ni mwahitire target iyo. Gathangari ona inyuĩ nĩ mwekire wega. Kei twĩhũrĩre rũhĩ Gathangari ona ithuĩ. Gĩtuamba nĩ mahihagia na makahihia biũ. No mũthenya ũcio ndiũ ũrĩa gwathire. Nĩ mũrakĩona ũrĩa hathire Gĩtuamba. Na ngũgĩciria tũtanathianga nĩ mũgũka nĩ mũgwĩka kaũndũ. Na nĩgetha tũkinyie o zone igana rĩu twendaga. Andũ aitũ a Rũriĩ mwĩtaga town zone. Tuti ũrĩa gwathire mũthenya ũcio no Ngai witũ arĩ ona hinya nĩ ekũmuongerera ũrugarĩ na nĩgetha mĩbango ĩrĩa mũrĩgĩaga nayo rĩ ĩgatuĩka ya gũkinyanĩra tondũ ndĩakinyanĩire wega mũno mũno. Ngai witũ amũrathime inyuothe na mwĩke wega. Kei twĩhũrĩre rũhĩ ithuothe. Na rĩu kĩondo kĩngĩrĩ haha nĩgetha arĩa matarehire marehe mbeca icio. Nĩ cia Mwathani. Arĩa mwarĩ Rwanda mũrehe. No ũrĩa ũngĩ mũkristiano ũtokĩte acirehe. Acirehe na treasurer witũ nĩ egũkorwo akĩrora ona cio ima itũra rĩrĩkũ. Ũcio etagwo wa Kĩrovi nĩ arehe ciake tũmũhũrĩre rũhĩ. Ucio nake ri ti uri urakirũgamĩrĩire ndeto ya Rwanda nĩ oka nake. Nyina wa Thairũ nĩ oka akuĩte ta gathanga arehe ciake ithano. Ona mwarimũ wa kwaya na wa Nyambura, thank you. Wa house we nĩ warĩ Rwanda na woka ũkũmbĩte we no wega. Mũkristiano ũngĩ na John, God bless you. Nĩ kũrĩ ũngĩ nĩ harĩ ũkwenda gũikĩrĩria itũra rĩake. Nĩ harĩ. Ngai witũ amũrathime inyuothe na muongerere ingĩ nyingĩ nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa tũrĩbanga ũndũ ũngĩ rĩ itũra rĩaku rĩtikanatigwo na thutha. Rĩtikanacoke na thutha na gũkagĩa mĩbango mĩega ya kũruta indo icio. Tũcoke tũrĩ oro hau rĩ nĩ ndamũhoire ithenya rĩa mũtungatĩri mũtũhe indo cia kuona andũ arĩa tũheaga ũcirika arĩa amwe ao tũkoraga mĩciĩ ĩyo marĩ ahũtu tũkarigwo tũgwĩka atĩa. Mothers Union mũkiuga nĩ mũtirĩ tũheaga indo na ngĩmũririkania mũthenya wa kiumia mũtũhe indo icio. Arĩa marehete rĩ ciĩha cirehei okorwo nĩ kũrĩ mũrehete na arĩa magĩtũreheire mbia no makiuge. Mũtinarehe ndamũririkanirie. Keni nĩ nguonete mũtu waku wĩkũ. Keni indo ciaku ihana nĩ ngũkuonete ũkĩte ũkuĩte. Angĩkorwo ciũkire i mĩhuko cirehei. Iria ciũkire i mĩhuko ciũke cia Tuesday. Neana haha. Isivai mũtioe. Rathime mawĩra maitũ. Arathime mĩgũnda itũ. Twamũtegera na wendo. Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga. Rathime mawĩra maitũ. Mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ. Twamũtegera na wendo. Nĩegũtũhe
twamutegera na wendo mawĩra maitũ na mone umithio twamutegera na wendo Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamutegera na wendo. Thank you muno muno nĩ ũndũ wa indo icio mwetĩkĩra gũtũhe cia gũkanathiĩ Jumaine. Arĩa tũheagĩra ũcirika mũciĩ nĩ tũkamahe kuma thaa 3 Tuesday thaa 3 ũcirika nĩ tũkaheana wanja tondũ nĩ mwatũhe indo nĩ tũgathi na ici no hĩndĩ wengĩ mũkongerera tondũ mbura nĩ eka atĩa mbura nĩ yurĩte mũgatũhe nyingĩ githĩ tiguo ona we ũtarĩ ũtũhe na wĩtĩkio na nĩ ikuoneka koguo Ngai witũ amwĩke wega na mũrathime. Bwana Yesu asifiwe. Thank you muno. Mwathani agocwo. Thank you muno nĩ kũruta wĩra mwega wa Ngai. Ĩno ĩroka nĩ Sunday School Sunday na nĩ njũrĩtio nĩ na mwarimũ ũkwaria nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio wa ngonyo wĩkuo. Karibu sana nigetha ũgwete cia ciana na ũrĩa magĩikaraga kĩanda twambagĩrĩria na athuri tũgoka matha tũgoka tũikũrũkĩte ũguo kwaya tũkaingĩra he youthi tũkarĩkĩrĩria na Sunday School na brigade. Kanitha na niĩ ndĩ mwega na nĩ mũthenya reke nyambe ndĩmũinĩre rwĩmbo rũkoniĩ ciana. Our Lord Jesus says in Mark chapter 10 and verse 14, let children come to me. Our Lord Jesus says in Mark chapter 10 and verse 14, let children come to me. Let children come to me. Let children come to me. Let children come to me for me. Do not forbid them. Do not forbid them. Do not forbid them to me. Do not forbid them. Do not forbid them. Do not forbid them to me. It's love that makes us one. It's love that makes us one. So pass it to everyone. So pass it to everyone. Ngai wa mwende na mwĩke wega ndarũgama haha mbere yanyu. Thank you. Ndarũgama mbere yanyu nĩgetha ndĩmũririkanie ũhoro wa Sunday nĩguo tũhetwo mũthenya nĩ mũtungatĩri wa gũkoya gĩcunjĩ gĩa gũteithĩrĩria department ya ciana na o ta ũrĩa mũĩ nĩ tũrarĩ gĩthomo tũrathomaga na gĩthomo kĩu tũrathomithirio ta ũrĩa CBC ĩrathomithio cukuru. Kwoguo nĩ kĩrabatarania material nyingĩ cia gũthomithia ciana na ithuĩ Sunday School tũtingĩhota gũtũmaga ciana mũciĩ ciũke ciheo nĩ aciari. Rĩu kwoguo tũngĩenda tũgũre tũmaheage kanitha-inĩ makaruta wĩra ũcio. Na indo icio cikuma kũrĩ inyuĩ aciari acũcũ na arĩa othe maroraga ciana icio na twĩna wĩtĩkio nĩ mũgatũ support o ta ũrĩa mũkoretwo mũgĩtũnyitĩrĩra mũno mũgatũrehera ciana nyingĩ. Ciana nĩ ikoretwo ikĩnyua cai, nĩ ikoretwo ikĩrĩa keki na nĩ tũkoretwo twĩna gĩkeno kĩingĩ. Kwoguo ona mũthenya wa Sunday nĩ mũgatũnyitĩrĩra na nĩ tũgakenera Ngai. Ndĩna ihoya rĩngĩ ingĩmũhoya nĩ tũkorwo no nyinyi mũno wa athuri. Athuri ciana nĩ ciendaga bathabiga na ihinda rĩrĩ tũrathimĩtwo na ciana cia tũhĩĩ nyingĩ mũno ciroka Sunday School. In fact gwĩ kĩrathi kĩrakorwo kĩna tũhĩĩ tũingĩ gũkĩra tũirĩtu. Na ndĩmeraga atĩrĩrĩ nĩo mwĩmuto ya rũciũ tondũ nĩo megũka gũcenjia itũra rĩrĩ ritũ. Ta ũtũmeraga anake no anake makĩhikaga airĩtu mahika anake acio tio magatigwo mathondeke itũra rĩrĩ ritũ. Rĩu rĩ athuri tũhĩĩ tũu tũkũnyitĩrĩrwo nũ?
athuri ukai ona angikorwo guko gaikara hau thi kana kau kehugora uguo gakona bathabiga nikarimenyaga haria hena command kana ona baba ataritie ndakona command mucii ona utangiuga kiugo wikuo gwi tundu tutangikwo ni ciana icio tondu ni iragwitigi ukagai athuri ona athuri akanitha ukagai ugaikara hau thutha ukamoria muriega vijana muri okuo na ciana icio ni irikenaga na ni cirionaga bagatiga gukiona thikati tu maona thikati cukuru thikati mucii thikati thandi athuri korwo iho ni undu wa ciana icio cianake tau ni turahoya niguo mwimuto witu wa rucio turenda tukaucenjia na ciana icio cia vijana ngai amwende na mwike wega mukihariria mugato support asante sana. And notice this. Muriega mwathani agocwo na ni ndi mwega ni honokete miaraho ya muthenya wa umuthi na ni ndirakenera Ngai ni tondu wa kunjiguira tha reke njoe mweke ndi munyiti ogeni thiini wa service ino ya Gikuyu muigue mwi nyumba-ini ya Ngai na baba witu ithuothe na tukirathimwo ithuothe makiria ni nguria korwo kwina ageni metikire kurugama na nigetha tumanyitio geni ithuothe uria tumenyerete kwina mugeni kwaya nitwendete ageni aria matugenagira ageni aitu mwihigwe mwimbuci nitwendete ageni aria matugenagira mugeni witu wihigwe wimbuci oigwe wikaribu muno guku gwitu mwimuto wamukire ngeithi citu ucikinyie mucii kwanyu nitwendete ageni aria matugenagira mugeni witu wihigwe wimbuci Ngai tumu appreciate ni thengio ikarathi ni thengio ni tondu wa uka guthoma na ithui Ngai akurathime na wi karibu muthenya ungi ni tondu wa mugeni ucio njitagwo Grace wa Ngui wa Thairu maundu maria twinamo mahana tao next week services cihana tao 1 hour with God thaa imwe nginya thaa igiri muthenya wa Tuesday senior citizen ni magathoma kwa wa Gaceru thaa 3 muthenya wa Wednesday Mothers Union magathoma muthenya ucio wa Wednesday kwa wa Gaceru thaa 8 atumio ni turorio ni chair lady tutithie hanini thutha wa service Sunday school Sunday ni toguo mwaigua twaririkanio ni mweri 27 uyu wa 11 na ni turahoywo twiharirie ni tondu wa kumanyitirira audit report ni turamenyithio ni treasurer ni gathoma muthenya wa Sunday o iyo mweri 27 mweri wa 11 Mr and Mrs Peter Kihara wa Weru kana wa Ng'endo ni matwiteire kugania kwa besha ni tondu wa kuteithiriria Mrs Alice Duta Kihara uria ukoretwo ari muraru kwa ihinda rinene na igongona riu ni matanyite gukorwo nario mweri 4 wa December kuria Church Hall kwambiriria thaa 9 ithuothe ni tunyititwo geni mweri 4 wa December kwambiriria thaa 9 kuria Church Hall Sunday school Sunday otoguo ndoigo ringi ni matwandikiire kandi na magatwitira igongona ria kungania besha ni tondu wa project ciao mweri cio 27 tuthi na mbere kwihariria Mothers Union Kabete Archdeaconry ni matanyite gutara airetu mwaka uyu na kana gutarwo kuu gugakorwo kuo kuma mweri 12 wa December nginya mweri 13 niguo maka graduate kuria ACK Bishop Kariuki Academy kwiyandikithia ni ciringi 200
na marĩhi mau mangĩ nĩ ciringi 4,500. Ũngĩenda form ya kũregister no woe kwĩ Mothers Union Chair Lady. Kabete Archdeaconry Kama nĩ maratũririkania nĩ marĩ na irua rĩa tũmwana rĩrĩa rĩgakorwo kuo mweri 5 nginya mweri 16 kũrĩa Gacio Junior Academy. Kwĩyandĩkithia nĩ ciringi 200 na marĩhi macio mangĩ nĩ 8,500. Na angĩkorwo nĩ ũrenda form kana ndũrĩ ũroya form ciatuĩkĩte cina solo, koguo no ũrie Solomon na nĩ egũkũhe nĩgetha wĩyandĩkithie kana wandĩkithie mwana waku. Mrs. Margaret Wanja Kibugi nĩ aratũmenyithia kũhurũkio kwa Edward Gathũngũ Kibugi. Nĩ akahurũkio mũthenya wa Tuesday mweri 22 ũyũ wa 11 kwa ithe mũciĩ kũrĩa Kĩbĩcĩkũ kwambĩrĩria thaa 5. Ũmũthĩ kwĩna Sunday service ĩrĩa gũkorwo kwao mũciĩ kwambĩrĩria thaa 9 cia mĩaraho. Family ya Jane Wangui Ndung'u na organizing committee nĩ twĩtĩire kũngania kwa mbeca nĩ tondũ wa gũteithĩria Jane Wangui ũrĩa ũtanyĩte gũthiĩ gwĩkwo surgery kũrĩa St. Peter's Orthopedic and Surgery Speciality Center. Kũngania kũu kwa mbeca kana igongona rĩgakorwo kuo mweri 4 wa December kwao mũciĩ kwa Macani kwambĩrĩria thaa 8. Mweri 4 nĩ twĩtĩtwo tũteithĩrie Jane Wangui na nĩgetha ahote kũrĩha bill ya thibitarĩ mweri 4 kwambĩrĩria thaa 8, sorry. Office of the President nĩ ratũmenyithia public baraza ĩrĩa ĩgakorwo kuo mweri 22 wa 11 Njatha-inĩ harĩa Mwĩmuto Water Project Grounds kwambĩrĩria thaa 8. Ithuothe nĩ tũnyitĩtwo ũgeni nĩ makarĩrĩria security, thayũ na nyumba 10 kana community policing na maũndũ mangĩ maingĩ. Kĩmenyithia kĩu kĩrehetwo nĩ Samuel M. Kĩhũyũ na nĩwe chief wa Wangige location. Nĩ gũgakorwo na health check-up kũrĩa Restoration Church Mwĩmuto Shopping Center kwambĩrĩria mweri 24 na 25 wa 11 Thursday na Friday kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 11. Family ya the late Willy Wainaina Ng'ang'a nĩ megũtũmenyithia gĩkuũ kĩa mamu wao Mrs. Damaris Wanjikũ Wainaina kana nyina wa Gacerũ wa Mwĩmuto Village Lower Kabete kĩrĩa kĩronekire mweri 19 ũyũ wa 11. Arata na family nĩ maracemania gwake mũciĩ Mwĩmuto Gĩtathurũ Kapenguria Road o mũthenya nĩ tondũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Ararĩ mũmemba ũtheri wa Mwĩmuto number 605. Nĩ gũkorwo na gĩthomo ũmũthĩ thaa 9 gwake mũciĩ Gĩtathurũ. Mũthenya wa mathiko nĩ tũkũmenyithio thutha-inĩ. Handũ-inĩ ha family nĩ Peter Ng'ang'a Wainaina. Ithuĩ family ya mũtigaire William Mũthee Mũguma nĩ tũramũmenyithia gĩkuũ kĩa maitũ witũ Alice Jerry Mũthee kĩrĩa kĩonekire Juma mweri 19. Nĩ tũramũria na gĩtĩo mũnyitanĩre na ithuĩ ũmũthĩ mathaa ma mĩaraho gĩthomo-inĩ kĩa Macaka ya gwitũ mũciĩ. Mathiko nĩ mũrĩmenyithio thutha-inĩ. Mwathani amũrathime mũkĩharĩrĩria. Nĩ mũmemba wa ũtheri wa Gathĩga number 383. Handũ-inĩ ha family nĩ Joel Kamau Mũthee. Thank you. Mau nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Bwana asifiwe. Kaituhuria secretary ruhi wega. Ni kuneanite kandi ya graduation ndiyo yorira ku. Otoria mukiui ngoretwo ndi guku kwa Mwĩmuto na ndambirie thukuru ndiri o guku 2020 na mukandeithia ngathoma na ngarikia na riu ndingĩkĩenda gu celebrate day kohoro ucio mwathani ndina John wiki no roka Friday kuria St. kundu gwitagwo Waithaka na tukagraduate kuu turi iganona na nĩ ngũmwĩtĩra mũthenya ũcio harĩa mangĩoneka gũkambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ nginya harĩa tũkarĩkĩrĩria
na ũrĩa ũngĩkĩremwo nĩ gũka kũrĩa Waithaka Friday Saturday ya mweri 26 nĩ tũgakorwo na gũcokeria Ngai ngatho haha hall thaa 8 nginya mathaa macio ma hwaĩ-inĩ. Koguo mwĩ karibu. Mũndũ gwĩtwo Cherry ndaiguire oiga party after party tũgakorwo haha hall na mwĩ karibu mũno mũno. Nĩ ngakena ndamuona o ũmwe wanyu mũke twĩre Ngai nĩ thengio. He rwĩmbo rũinirwo nĩ Sarah K augaga I made it through and I don't know how I did it. Bwana Yesu asifiwe. Ati nĩ toririe no ndiũĩ ũrĩa ndĩratoririe. Mwathani akumio ona niĩ ndiũĩ nĩ Ngai ũratũmire ndorie na nĩkĩo ngũmwĩra nĩ agĩrĩire. Koguo na Ngai wa mũrathime na mwĩke wega. Rekei tũrũgame nĩgetha tũnyite ũgeni ndungata ya Ngai Leader John atũrehere kiugo kĩa Ngai. No tobe tuigue kiugo kĩa Ngai. Tũnyite Leader John atũrehere kiugo kĩa Ngai tũkĩina rwĩmbo ũnjarahũre Mwathani ũnjarahũre 483 iria njerũ na iria ngũrũ 372. Ũnjarahũre Mwathani twĩre Mwathani atwarahũre tũhingũre ngoro citũ twamuma kwĩ Mwathani. Ũnjarahũre Mwathani ũnjarahũre njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku. Ũnjarahũre Mwathani ũnjarahũre njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku. Thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Ũnjiguĩre tha Mwathani ũnjiguĩre tha ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Ũnjiguĩre tha Mwathani ũnjiguĩre tha ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Ngai witũ tũhingĩrie mahoya ma ngoro citũ. Thayũ wa ngoro Mwathani tũtũre tweganaga naguo na twĩrahagĩra. Na rĩu mahinda maya Ngai ũrenda kwaria na ithuĩ twarĩrie nĩ tondũ nĩ ũhoro mwega mũno bangĩte gũtwarĩria. Na ithuĩ Mwathani tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ ndũkareke mĩtũrĩre itũ ĩcoke ũrĩa yuma tũgĩũka. Mwathani tũgarũre no tuĩke wa gũtũtua Mwathani ũrĩa ũngĩenda nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Mwathani agocwo kanitha. Rekei tũikare thĩ. He nyũmba njega thĩinĩ wa ndu na ndĩarĩ njega rĩa mbere nĩ horo ũtherũ aikaraga na ũtithagie ũyũ ũkaitũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ Mwathani na njĩkĩte wega na ngakena mũno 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 na ngacokeria mũtungatĩri wakwa ngatho Reverend Tino nĩ tondũ wa kũhe mweke ũyũ nĩgetha tũgayane na inyuĩ kiugo kĩa Ngai. Na njokie ngatho nĩ tondũ wa inyuothe mũkĩte. Tondũ mũkĩte nĩ tondũ nĩ mũkũranĩte hinya ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Na nĩkĩo mũraina mũkaiga mũthenya wa kiumia nĩ mwega. Hĩndĩ ĩrĩa ngengere ĩtanaga tũgokĩra na nyũmba citũ tũgateng'era in the presence of God. Nĩ tondũ twanona hinya, twanona irathimo, twanona Ngai agĩtwĩkĩra wega thĩinĩ wa nyũmba ĩno yake. Na gũtangĩrĩ ũguo rĩ tũtingĩrĩ gũkũ. Na gũtangĩrĩ ũguo rĩ tũtingĩũkaga. Githĩ itigwe andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani. Hallelujah. Amen. Ngai witũ nĩ arĩkĩtie kũnjarĩria ũhoro wa kĩgongona.
na andũ mana ndũmĩrĩri ya kũmenya atĩ kĩgongona kĩ muoyo na kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩaragia. Na kĩgongona kĩa Ngai gĩkoragwo kĩ open kũrĩ mũndũ wothe ũkũranĩte Ngai na akagĩa ngwatanĩro nake na akagĩa a personal relationship nake. Na nĩkĩo twathomerwo maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere. Rũgano rũrũ tũrũĩ mũno na tũrũiguaga kaingĩ. Ona angĩ mararũiguire ira na angĩ marũigua rũcinĩ. Rwa mũtumia wetagwo Hana wa Elikana. Na mũtumia ũyũ nĩ ahũthĩrĩtwo nĩ Ngai na njĩra nene nĩgetha tuone mbica ya mũtũrĩre wake. Tũgekora na ithuĩ mbica cia mĩtũrĩre itũ twanekora mũtũrĩre ũkahana kana ũgathiĩ ũkahana ta wa Hana. Na nĩkĩo ngwĩyũragia rũcinĩ ngoria atĩrĩrĩ, tũrĩraga nĩkĩ? Tũiguaga ruo nĩkĩ? Nĩkĩ gĩtũmaga tũcae? Gwatuka rĩmwe tũkaga toro nĩ tondũ wa maũndũ marĩa matũtindĩkaga mĩtũrĩre-inĩ itũ hĩndĩ ciothe. Na gwakinya atĩ ti mwana we ũrarĩrio nĩwe, nĩ kũrĩ na ũndũ ũkũhatĩkĩte. Hana ahatĩkagwo nĩ mwana, we ũrahatĩkwo nĩ ũndũ ũngĩ, nake ũcio mũrigai-inĩ ahatĩkĩtwo nĩ ũndũ ũngĩ. Na koguo tũrĩa maandĩko moigaga atĩ mũthenya ũcio wa kũhĩngithania, mũthenya ũcio wa ũũru, ndũrĩ hĩndĩ wagaga gũkĩra mũndũ ona ũrĩa ũngĩ. No rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa maũndũ magũtindĩkĩte rĩ, ũkaga anja kũrĩ mũndũ wa thĩ, ũkaga anja kũrĩ mũrata waku rĩ, werekagĩra nakũ nĩgetha ũkagĩa na mwĩhoko wa gũtũũra. Hĩndĩ ĩrĩa Hana wa Elikana atindĩkĩtwo nĩ ruo rwa kuona mũiruwe nĩ agĩte ciana na mũthuriwe nĩ amwendete ti itherũ, no Ngai nĩ amũhingĩte nda na akamũima mwana, akamũima gĩkeno, akamũima ũndũ ũrĩa angĩtũma etĩye naguo eta mũtumia. Ũndũ ũcio ũgĩtũma ahatĩrĩrĩke mũno ngoro-inĩ yake na mũtũrĩre wake ũkĩihũra maithori o nginya akĩremwo nĩ gwĩtũrĩra na gĩkeno, akĩona njĩra njega nĩ kũmathia ũthiũ wa Ngai. Praise the name of the Lord. Hĩndĩ ĩrĩa wahatĩkwo nĩ maũndũ rĩ, ũmathagia kĩ kana ũmathagia ũ? Ũthiaga gũcaria ũ nĩgetha thĩna waku ũtuĩke wa kũninwo. Nake Hana rĩrĩa atũkaga kũroka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai oro mũthenya, hũndũ ũrĩa watigarĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre wa Hana ona ti kwaria na Ngai, ta gwĩtwara ho akainaine, iromo cikoyoya, akaremwo nĩ kwaria nĩ tondũ nĩ akinyĩte mũico. Mũtũrĩre wake ndũrĩ na meaning. Nĩ arĩirie Ngai na ciugo nyingĩ na ndarĩ na ciugo ingĩ cia kũmwĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ ndokwa thĩinĩ wa Mwathani, nĩ kũrĩ na mũndũ wĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ ũhoete Ngai matukũ maingĩ, ũkĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai hĩndĩ ĩrĩa tũrerwo atĩ nĩ ihinda rĩa gũthathaiya Ngai, nĩ ihinda rĩa gwĩtwara mbere ya Ngai. Mũndũ ũcio agakiraki akaremwo nĩ kwaria. Ndiũĩ no ndĩrarĩria no korwo nĩ we na nĩ ũranjigua kana tondũ Ngai nĩarĩkĩtie gũkũrehera ndũmĩrĩri. Ũgakinya handũ ũrĩa mũrigainie nake akahana ta egũkũrora akarigwo atĩrĩrĩ, we ũkĩririe kĩ? Angĩkorwo kanyũmba-inĩ ya Ngai ndũngĩhota kũhoya rĩ, hitikaba ũngĩikarire mũciĩ. Praise the name of Jesus. Mũgĩkũyũ akiuga ruo rũtiguanagĩrwo. Your neighbor does not know your pain. Ũrĩa mũrigainie ndoĩ kĩrĩa ũrarũa nakĩo. Na no kĩo tũrĩa Hana mũthĩnjĩri Ngai eri ndamenyaga kĩrĩa kĩrathĩnia Hana. Na nĩkĩo na thuire wa kũmũjanjia akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ rokaga tene kũnyua njohi kũtangĩamba ũtigane na njohi ĩyo. Praise the name of the Lord. Nĩ andũ aigana mathirĩkĩtio nĩ arata ao, nĩ andũ aigana mathirĩkĩtio nĩ arĩa maikaranagia nao, ona angĩ magatuĩka kũjanjwo makero we ona ndũmenyekaga ũraraga kũ, waingĩra kanitha we no gũcũngacũngaga. Mũndũ ũcio tukũ mũgima ndakomete akĩmathia Ngai akĩũria Ngai ciũria. Praise the name of Jesus. Na ndiraria ũhoro wa andũ me Rũraya, ndiraria ũhoro wa andũ me kũraihu, ndiraria igũrũ rĩa ithuĩ twĩ gũkũ, tondũ twanakinya handũ kana nĩ mwana waku agatũmwo hatĩkwo ũkahatĩrĩrĩka, ngoro yaku ĩgacaya, ũkaiguaga maithori magĩtĩkana thĩiniĩ, ona we gatagatĩ-inĩ ka andũ ndũhotaga gũkena. Praise the name of Jesus.
kaingĩ na mwetwo thoni tondũ kandi nĩ yokire nĩ ũgũthiĩ kũu no na rĩrĩa kũrĩtuĩka kũinwo kana kũrũgarũgwo we ona wageria kwĩgarũra ũkaremwo tondũ wa ruo rũrĩa rwĩ ngoro-inĩ yaku na gũtirĩ mũndũ ũngĩrũkũrana. Praise the name of Jesus. Endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani nĩ kũrĩ hinya wa kĩgongona. Hallelujah. Nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ tondũ to rwĩmbo tũkũina tũkaiga atĩ nĩ ho Roho Mũtheru aikaraga. Nĩ atĩa tuona Ngai agĩka andũ arĩa merekeire kĩgongona gĩake na makĩrĩra na makĩitũrũra na magĩtuĩka kũmũkaĩra nginya makĩaga ciugo cia kũmwĩra me mbere ya kĩgongona gĩake. The Lord answers prayers. Praise be to Jesus. No rĩrĩ gatagata-inĩ kau ka ruo rĩ, gatagata-inĩ kau ka thĩna rĩ, gatagata-inĩ kau ga kũhatekwo rĩ, wĩyũrie atĩrĩrĩ, what is my duty? Atĩ ũndũ ũrĩa njagĩrĩirwo gwĩka nĩ ũrĩkũ? Nĩ gũkaĩra Ngai no kũrĩra kana nĩ njagĩrĩirwo kuoya ikinya rĩmwe nyende kwĩra Mwathani ũndũ kana ũũ nĩguo njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩka? Nĩ tondũ mahinda maingĩ endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani nĩ tũracaya tũgacaya tũkarĩrĩra Ngai, Ngai agatũigua. Ngai arĩkia gũtũigua ithuĩ tũkerekera njĩra ingĩ itigaine na ũrĩa Ngai arenda twĩke. Hĩndĩ ĩrĩa warathimwo na mwana ũcio rĩ, wekire atĩa nake? Wakinyũkirie makinya marĩkũ? Hana wa Elikana akiuga atĩrĩrĩ, Ngai wakwa rĩrĩa ũkandathima na kana o kau kamwe tu kahĩ ũhe tu nĩngagũcokeria gatũre nyũmba-inĩ yaku. Praise the name of Jesus. Atĩ nĩagĩire na kĩĩranĩro na akĩrĩra Ngai atĩ ndũnahe ndĩnyitĩre na ndĩtĩage nako no ngagũcokeria. Getũrĩre nyũmba-inĩ yaku, gaikarage na mĩtugo ĩrĩa we wendaga, gaikarage na mĩtugo ĩrĩa Mwathani we ugĩte tũragwo nayo, na nĩgetha ndikanaconoke kĩrĩa gĩatũmĩte ngũthaithe na ngũkaĩre na ngũrĩrĩre. Mwathani witũ aroheo goci. Ithuĩ twĩ ta aciari mũhuro ũyũ wa riũa nĩ tũrakaya nĩ tondũ nĩ tuonete maũndũ maingĩ mũno marahanĩkĩra ciana citũ, cigatwagithia toro, cigatũma tũigue ngoro citũ ihatĩrĩrĩkĩte, na ciana icio nĩ igimarire citingĩoerwo rũthanju. No rĩrĩ nĩ ha ikinya rĩoranirwo, nĩ ha twataire ikinya. We need to ask ourselves, tũgũkaga hĩndĩ ciothe kwĩ mũtungatĩri kũmũrĩrĩra atĩ mwana wakwa atariĩ na hana, nĩ atĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twakũraga? And I thank God nĩ kũrerwo ũrĩa ndarerirwo. Nyũmba ĩrĩa ndakũrĩire, mawatho marĩa makoragwo kuo maheanagwo nĩ Lord. Atĩ mũciari nĩwe woigaga mũndũ ekwenjwo atĩa thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Mũciari nĩwe woigaga mũirĩtu egũtũrwo mindira akinya igana atĩa thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Mũciari nĩwe woigaga kĩratũ kĩrĩkĩragwo rĩ na nĩ gĩtarĩkĩragwo thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Mũciari woigaga gũkũ kũriumagwo thaa cigana na kũrĩcokagwo thaa cigana in this house. The rules were made by the parents. Atĩ ona nguo cia kũhanana ciagũragwo nĩ mũciari, ũkahananio nguo, your sister agekĩrwo nguo ihanaine na ciaku, no mweri wa gaka nĩ kahĩ kana gaka nĩ kairĩtu, mũciari waku gũcokia kĩu. Twana tũtiremenya nĩ tũhuananire. No aciari rĩ nĩ hau harakinyire, tũroya ikinya rĩngĩ, tũraiga atĩ mwana nĩwe ũriugaga ũrĩa ekwenjwo, ũrĩa egwĩkĩra, egũtũra mindira rĩ, egũtũra ciukaga thaa cigana. Praise the Lord. Nĩ tũritũhĩirie Ngai mũtũrĩre, tuoka kwĩ Ngai tũmwĩrage aca, Ngai agatũra agatũria atĩrĩrĩ, kaĩ inyuĩ mwarerirwo atĩa? Tondũ he ũndũ Ngai atagagũteithia haha. We nĩwe ũyũ ũrĩa warerirwo, na nĩ warĩ alert, na nĩ warĩ na sound mind, na nĩ ũyũ ũrĩa warerirwo, ũregete kuoya ikinya rĩu nĩkĩ? Nĩgetha ũrũmĩrĩrie ciana. Kana hihi wonaga ta warerirwo ũru?
The reason why you are here in this morning, this afternoon, nigo korowati, musiari waku kana baba wanyu, nyo igaga sadi rosini. No shoto imete oriri. No shoto bete. Adhiye nyobaine agai. Praise the Lord. Mume goko inyuathe kana demorage ona ni ditomo no musiari. Agakuri urenda goko. Atuduri urethamba. Na kaingĩ ona aciari amwe matiathiaga kanitha. No nĩ merire ciana ciao no mũhaka ũthiĩ kanitha. And the reason why wakomirwo wahũrirwo nĩgetha ũke kanitha nĩkĩo kindĩirie gũkũ thaa 6:20. But why mwana waku atarĩ gũkũ nĩ tondũ nĩ akinyire handũ ũkĩmũhe freedom atĩ nĩwe ũriugaga nĩ egũthiĩ kana ndegũthiĩ, nĩ egũka kana ndegũka. Why toruzete generation. Praise the name of Jesus. Tamaka gotiare koru. Gotiare koru anakuonekana takuare ko. Takuare koru. That is why tutingihota kumeta. Tudonoka hado ngimumenya. Ni uria huana na nguo iria agurite akaihoria gwake kiubu na nguo nake hado. Kana nĩ mũiretu. No ithuĩ haitũ no kũrĩra tũgĩcayaga tũgĩthaitha mũtungatĩri ũkawaria na mwana wa hau wĩ hau wakwa no nginya kũria atĩrĩrĩ agĩgakinya haha rĩ kaĩ wekaga atĩa mũbuto mũtarukangu rĩ agĩkagũra warĩkũ narĩ compound yaku mwathani arogocwo no rĩu harĩa akinyĩte thaa ici ndũngĩmũria tondũ nginya mbeca na ciake. Praise Jesus. But we have to save the remaining ones. Na nigetha aya tugo save ri onaya morete agimare macuthiririe makona ngaya marokanie gutukira na nigetha magaruruke so that we can save the children. Praise Jesus. Kogo gukaira ngai ni tukumukaira. No haitu no ginya tuwe ikinya. Riria riagereire na nigetha twitũrĩre wega. Ũndũ ũcio ũngĩkwenda kũmwĩra nĩ ũyũ. Nĩ kũrĩ na anake makinyĩte handũ thikũ ici wĩra wao no gũthiĩ party yeretwo after party ona ithuĩ twarĩ okuona no tũngĩamĩthire no nĩ kũrĩ na mogwati thĩinĩ wa party icio. Nĩ kũrĩ na indo ihũthagĩrwo cikarehe addiction na rĩu ũkaremwo nginya nĩ gũcitiga na ũgatuĩka nginya mũici ũgatuĩka nginya mũndũ ũtangĩenda kuona kĩndũ mũciĩ because of that ka freedom karĩa twareheirwo kaĩnji-inĩ kau gaitũ. Rĩu wacũthĩrĩria mũtũrĩre rĩ mwanake ũcio rĩ ndarorete kũhikania. Mwanake ũcio rĩ no aragũthĩnia in the years of 20s agakinya 30 agakinya 40s no ũrahũrĩrwo thimũ harĩa post ũmũgĩre at the age of 40 no ũrerwo nĩ ekire ona. So mũciari ũcio na retirement yaku gĩkeno gĩaku kĩha. Praise the Lord. Gĩkeno gĩaku kĩha. Ugakena rĩ we ũkũrũ-inĩ waku tondũ arĩa wagĩrĩirwo gũkorwo rĩu nĩ hĩndĩ mararũgama mahuanĩte mũndũ no oĩ tondũ ona ndũĩ marutire mĩtugo yoko tondũ kwanyu gũtirĩ mũndũ wanahana ũguo tondũ nĩ ũndũ ũcio wĩna ruo na nĩ ũndũ ũyũ wa gũkorwo na wendo mũkĩru na gĩthomo gĩkĩru tondũ kĩretwo nginya gĩthomo towards the children. Praise the name of the Lord. Angĩ maikarĩte mũciĩ nĩ agima. Andũ agima anake agima maheagwo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua atĩ matirĩ mawĩra na mamarora mũtwe na magũrũ nĩ agima mekĩra nguo magathiĩ ũguo makinyũkia matirĩ handũ na matirĩ ndawa menacio mĩhuko no matuĩte atĩ gũtirĩ wĩra rĩu gũtirĩ twathomire tũkĩigĩra aciari certificate hau. There is nothing they're doing. Nĩkwenda mũrĩithia twĩkĩrĩre clip ĩ hau na nigetha twĩyũrie atĩrĩrĩ aciari tũgĩgakinya haha ha ku entertain we ũthiage mahuti ũgatiga mũndũ aigĩrĩire sofa set igũrũ make rĩ ũcio ti wĩra angĩgũteithia gũkumĩrĩria thara ũmũrĩ no na ndarenda no we ũthondekete we nĩ ũkoragwo wĩ wĩra
muciari ro koragwo wira mwana ni agire wira Mwathani arohe ogoci no tha cia kuria cia kinya ni aciuwi gwake ni ni kunyuagwo cai gwaikaikarario waria kana ni kurugagwo raji mathaa makinya mahoine ni ukamire na ni kuriagwo hwaini no ni kiati ndagika I wish twakurana na tumenye ni atia ni wira uriku turarutithia Mwathani niki kinyite handu tugakorwo ati titherwo ithuĩ gutiri undu Ngai atatũteithĩtie. But why is God not answering our prayers? Niki kiragiria Ngai atwarerie, niki kiragiria Ngai atũigue. Nĩ tondũ ti maũndũ mothe Ngai agũgũteithia, maũndũ mangĩ you have to decide. Mawatho mangĩ you have to rise up. Ona we muhonoku, ona we wakwaya, gwaku nĩ gwaku na constitution ya gwaku nĩ ya gwaku, gutiramakania. Mwana waku arithia akuga na mami niwe uga nĩ muhonoku guku na nyimaga irio na kagatia maime pio na okewera Jesu arogocwo. Hallelujah. Praise the name of Jesus. No waima kwaya hwaini ugathie ukaingira kou no kari uria wothe ukuhota kwaria because there is something you're doing nigetha muturire wa mwana ucio cenjie. Andu me gifted in many ways. No tondu tutirenda kumateithia tumaingate na nigetha mathima makarutithia gift ciao wira. Inyuĩ mwaragia wira ona ni uriku wikwo gwake ng'ora kana kurimira gutahira waru ciene. You were ready for it. Niki thaa ici mutarenda gwituga ciana ici murenda gucinina niki? Why are we losing them? Mwathani arogocwo. Ndoke mwe muto no waigire mai no nginya matahwo ni areu. No waigire ati mawira ma miako marutagwo ni andu maimete ruguru maimete na kuria kwa baruhia. We can also work. Tondu Ngai witu ni wothiaga akioyaga mundu na iguru akamukinyukithia ikinya ringi. Praise Jesus. Kawira wa mundu thondekagwo atia? Anjĩrĩirie na ka grocery haha rĩkia cukuru. Akĩoyo nĩ mũndũ endageria waru akĩmũria kana no ende kũruta wĩra Nairobi akĩmuoya akĩmũtwara na rĩu kũraihu mũno ona ndaikaraga gwaku. Endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani, we have to do a backwards calculation. Tuone nĩ ha tũrorete ona ithuĩ. Tondũ aciari aitũ ndagĩka ĩno tũratũra gĩconoko kĩ hakuhĩ mũno na ithuĩ. Thoni, it is a phone call away. Thoni si hakuhĩ mũno na thimũ citũ. At any time no hũrĩrwo thimũ wĩrwo kĩũndũ kĩngĩtũma itũra igima warĩrĩrwo. Praise the Lord. Hũrĩrwo thimũ wĩrwo atĩ he mwana waku haha ũrerorerwo nĩ andũ. Komete haha ndarĩ nguo ndahana atĩa. Ũkomũgĩre na nĩ waku. Mũira ũkinyĩte nĩto ciaririo. Na kanitha-inĩ nĩ ohĩrĩrĩ. Ora. Praise the Lord. Much as we seek the eyes of God, much as tũrarĩrĩra Ngai, we have to take action. Na nĩkĩona thaa ici tũrerwo nĩ nyina wa ngonyo, we need to go into the Sunday school. Tumarĩrie, tumarute, mamenye tene nĩ tene. Ate ona rĩu ona wĩra ũyũ wathiagwo tene, no nginya ciana cierwo cingĩre ciambe cirogote maratathi ũguo thĩinĩ wa cukuru. No tondũ kwĩna magardeners rĩu kana andũ akũhata, ũcio wĩra nĩ wathirire. Ũcio ndwarĩ punishment na ndwarĩ wĩra, warĩ mũtugo. Na nĩguo gũtũma nginya thaa ici mũndũ egĩre na compound gake gathaka. Oguo warogotaga maratathi ma cukuru. Praise the name of the Lord. Nĩ kũraya tumĩte na tikete tutige kunyihia thabarĩ ĩno. Let us not shorten our life. It is a beautiful life. Tũngĩerekera na makinya marĩa magĩrĩire. Tondũ ona andũ aingĩ arĩa mathire rũraya matakoragwo gũkũ matũtũmagĩra mbeca na thimũ. Nĩ mĩtugo ĩyo mĩega yamakinyirie kũndũ kũraihu mũno. Na arĩa matarĩ na hope ya gũthiĩ, ona arĩa matarĩ na hope ya kumagara ona makinya Nairobi maregeire gatũra,
nĩ acio wĩiguĩte marekereirio mũndũ eke ũrĩa kwenda na rĩu rora maciaro. Praise the name of the Lord. Nĩ atĩ angĩ tũngĩkiuga twĩre Ngai atũteithie. Ũrĩthia angĩkorwo clip ĩyo nĩ yaga nĩ tũkũiganĩra nĩ tondũ Ngai nĩ arĩa na ithuĩ. Mwathani witũ arogocwo. Tondũ nĩ kũrĩ na mũndũ ũcio ngwendaga kũmuonia, mũndũ ũcio ndarĩ magũrũ, and he's the fastest man. Mũndũ ũteng'eraga nĩ ũcio wĩ hau, mũndũ ũrona mbica ĩyo. He is worth $5 million. Mwana waku ena magũrũ, mwana waku nĩ kĩ atarĩ. Mũndũ ũcio nĩ ũteng'eraga biũ, nĩ wewe ihenya rĩrĩa inene biũ. He is worth $5 million. No ũtangĩrirĩria gũkorwo na mwana ta ũcio. Mũndũ ũngĩ gwakĩra manyũmba makinya rũĩ ma ngoroba nyingĩ biũ, yet no ũraiga mwana waku nĩ agire wĩra, nĩ athĩnĩkire, waigua handũ mwĩte, waigua handũ ũkaũnjarĩrie ũndutĩre mwana ũcio nyũmba, na mwana ũrĩa ũrerwo ũrutwo nyũmba nĩ gĩthuri kĩnene mũno. Mwanake ũcio right now he's in the Guinness Book of Records. Mũciari ũcio no korwo nĩ ariraga nĩ gũciara mwana ũtarĩ magũrũ, no mũciari wake atwaragwo holiday kũrĩa ekwenda thĩinĩ wa thĩ, kũgerera ciĩko cia mũndũ ũtarĩ magũrũ, Ngai akamũteithia. No acio mena magũrũ maigĩrĩire sofa set igũrũ, ona kaba matinie mahane ma mũndũ kania gũgĩteng'era ũũ, akũrehera mbeca mũciĩ ndora nyingĩ biũ. 2022 he still wins. Na nĩ arĩ na kũraihu mũno arathiĩ. Ta mwĩrorei mwanake ũcio. Nĩ mũirĩtu ũrĩkũ ũtangĩmwenda? Ona angĩkorwo nĩ wa Kenyatta, no ũtangĩerirĩria gũkorwo na mwanake ũcio. We have lost a generation, but we know that it is never too late. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. John na rwĩmbo ndaguũria akĩhunjia rwĩmbo 62 na aciari aitũ twĩtĩkĩre twĩna thĩna. Twĩna kĩ? Twĩna thĩna. Ngai wa muoyo kũrathime na athi na mbere na gũkũhũthĩra na itũigua ũhoro ũcio. Rwĩmbo 62 ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ, tũine gĩbungo kĩu kĩa mbere tu. Ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ, ndũkarũgame mũromo-inĩ, rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku, Mwathani Jesũ ũtonye thĩinĩ. Ngai arathime kiugo gĩake na gĩthiĩ na mbere gĩkĩruta wĩra mĩtũrĩre-inĩ itũ, ona thĩinĩ wa society itũ, mĩciĩ-inĩ itũ, kũrĩa guothe tũrĩtindaga. Tũrorete kũrĩkĩrĩria service ũmũthĩ na tũkũrĩkĩrĩria na kũhotha ũmũthĩ, koguo coka guo mũhuko-inĩ waku, kĩmondo-inĩ gĩaku, wallet-inĩ yaku, wethe noti ĩrĩa ũkũrehera Ngai na nĩgetha Ngai atũrathime twĩ hamwe. Mũhunjia witũ arandirikania kĩrathi nĩ gĩkwambia next year, na koguo mũciari wothe wĩna mwana kuma mĩaka 11 agakorwo agĩkinyia 12 next year, no register mwana waku kĩrathi na nĩgetha athomithio catechism. Onawe ĩkorwo wĩ hau na ndwamũkagĩra gĩathĩ nĩ gũkorwo ndũrĩ mũigĩrĩre moko,
no register na evangelist witũ na nĩgetha kĩrathi gĩkĩambia ndũgatigwo na thutha. Rekei tũrũgame na igũrũ tũheo rwĩmbo rwa kũrehe mĩhothi itũ, tũrehere Ngai indo iria tũrathimĩte nacio. Rũcinĩ tũhande mbeũ cia wendani na mĩaraho ona hwaĩ-inĩ narĩo. Jesũ nĩetereire rĩrĩa tũkagetha, tũkamũrehere magetha maitũ. Twarehe manja, tũgakena mũno twamũrehere. Twarehe manja, tũgakena mũno twamũrehere. Tũhande riũa-inĩ ona ciĩruru-inĩ, ona kũrĩ matu kana kwĩ heho. Twarĩkia kũgetha na wĩra wathira, tũkamũrehere magetha maitũ. Twarehe manja, tũgakena mũno twamũrehere. Twarehe manja, tũgakena mũno twamũrehere. Handĩrai Jesũ na mũmũrire, ona muona thĩna na kĩeha kĩingĩ. Twarĩkia kũgetha tũkamũrehere magetha maitũ. Twarehe manja, tũgakena mũno twamũrehere. Twarehe manja, tũgakena mũno twamũrehere. Twakũgatha Mwathani nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa iheo ciheanwo nĩ ndungata ciaku. Igĩthiĩ wĩra-inĩ waku Mwathani wĩtĩkĩre gũcirathima, na arĩa maruta Mwathani ũmaririkane na njĩra ya mwanya, ũmatungate na ũtungata waku wa igũrũ na ũmarathime. Ithe witũ wa matiũnũ na arĩa matoimana gĩa kũheana, mahe wĩra wa kũruta nĩgetha magĩũka nyũmba-inĩ yaku magĩage na kĩndũ gĩa gũcokia ngatho. Twakũgatha Mwathani nĩ ũndũ wa indo ici ona ici ciarutwo, nĩ ũndũ wa ũtungata wa senior citizen. Mwathani twacineana moko-inĩ maku nĩgetha ũcirathime. Ithe witũ wa matu-inĩ ona arĩa maciruta Mwathani ũmaririkane. Ithe witũ ndũkanareke mage gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua, no Mwathani ũmekage wega mahinda mothe. Mahe good health na Mwathani ũmamenyagĩrĩre. Nĩ twagũcokeria ngatho tondũ wĩ mwega na wĩ mũtugi, tondũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twakũhoya. Amen. Tũrĩkie na mahoya. Mwathani nĩ twagũtĩa na wambirie hamwe na ithuĩ, nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ, nĩ tũkũgocete, nĩ tũkũinĩire, nĩ tũrehete mabataro maitũ kũrĩ we Ngai, ona nĩ tũkũreheire indo iria Mwathani ũtũrathimĩte nacio Ngai. Ona ningĩ nĩ twaigua kiugo gĩaku Jehova kĩrĩa twareherwo nĩ ndungata yaku Rĩrinda John Mwathani. Ũrotũteithia Mwathani atĩ tũkiuma mĩrango ĩno ya nyũmba ĩno yaku Jehova, tũtikaime ũrĩa tũingĩrire ĩrĩ tume ũtũiyũrĩrĩire thĩinĩ wa ngoro citũ ona meciria Ngai. Twakĩhoya Jehova nĩ ũndũ ona wa mũtungatĩri witũ harĩa hothe arĩ Ngai, ũmũkinyĩrie wega waku Mwathani we hamwe na bamĩrĩ yake. Ona ithuĩ Jehova tũgũtungataga haha, Rĩrinda Ken, Rĩrinda John, Rĩrinda Kaigai, ona Rĩrinda Grace Mwathani, tũkinyĩrie wega waku Jehova. Ona mũhunjia witũ Evangelist Ng'ang'a Jehova, ona kwaya itũ na arĩa megũthakaga inanda Ngai,
ona aria mekuoyaga videos muthamaki witha utukinyirie wega waku Ngai. Muthuri wothe wi giikaro giki Ngai, mukinyirie wega waku Jehova tondu wi Ngai mwega. Mutumia wothe wi giikaro giki Ngai, mukinyirie wega waku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Mwathani. Ona mwana wi giikaro giki Ngai, ithuothe utukinyirie wega waku Jehova, nigetha tukiambiriria kiumia giki Jehova, twambie wi hamwe na ithuĩ Ngai. Urotunyita guoko Jehova, urotuthiũrũrũkĩria na rũirigo rwaku rwa hinya Ngai, urotũgitĩra kuma kwĩ mĩtino na ĩrĩkũ Jehova, uromenyerera magũrũ maitũ Mwathani matikahĩngwo Ngai, urogitĩra tũnua twitũ kwaria ũru Jehova, urogitĩra meciria maitũ kwĩhia Mũthamaki wĩ tha, ona uromenyerera bamĩrĩ citũ Ngai, ona ciana citũ Ngai rĩrĩa cikumagara igĩthiĩ thukuru ona igĩcoka Ngai rĩ, twagũthaitha ũgacimenyerera Mũthamaki wĩ tha. Na ithuĩ Ngai nĩ tondũ wa gũka Jehova, muthenya ũyũ ndũkanariganĩre Mwathani, ĩndĩ rĩrĩa tũrĩgwĩtaga ũgatũthigagĩrĩria Jehova na ũgatũigua na ũgatũhingagĩria mabataro maitũ Mũthamaki wĩ tha. Kiumia gĩkĩ mbere itũ twakĩiga moko-inĩ maku Ngai Mwathani, na tũgĩkanana na kiumia no tũgagũcokeria ngatho. Ona maũndũ marĩa mothe mekuo Ngai, ithomo tũgũthoma Jehova, mabiacara tũkũhũra, ona thabarĩ tũgũthiĩ, ona mĩbango yothe Mwathani twamĩtega moko-inĩ maku Ngai, nĩ tondũ twĩ nawe Jehova nĩ tũgũtoria, twĩ nawe Ngai nĩ ũgũtũhotanĩra. Twahoya Jehova harĩa hothe tũrĩkoragwo Ngai, ũgatwaragĩrĩria Mwathani, nĩ tondũ we ndũtũtĩagĩra maũthĩ, o ta ũrĩa werire Samueli rĩrĩa athire kwamũra Daudi Ngai, ndũtũtĩagĩra maũthĩ Jehova. Ti ũkuhĩ witũ Ngai, ti ũraihu witũ Jehova, ti kwerũha kana kũira Ngai, no ĩndĩ tũrĩ aku kũna Mwathani. Twagũthaitha tũtũũre tũrĩ andũ aku Jehova, nawe ũtũũre wĩ Ngai witũ, o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru iroge na ithuothe rĩu na hingo ciothe. Amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Ndaririkania atĩ kiumia nĩ gũgakorwo na gũcekwo kwa maitho, eye check up gũkũ kanitha-inĩ, tũgĩthiaga na mbere na service. Koguo mũndũ ũngĩkorwo na mũndũ oĩ kana we no wende gũcekwo maitho, mwĩ karibu mũno mũthenya wa kiumia mweri 27. Thengiũ mũno, mũtinde wega na Ngai wa muoyo mũrathime. Amen. Tũheo rwĩmbo rwa kuuma. Ũndongorie Mwathani Jesu, ndĩ mũgendi werũ, nĩ mũhũthũ mwene hinya, nyitana guoko gwaku, wĩ mũgate wa igũrũ, nĩyo ngoro yakwa, nĩyo ngoro yakwa, gĩthima kĩa maĩ ma muoyo theroka thĩinĩ wakwa, narĩo itu rĩa ũtheri nĩ ngwenda rĩndongo rĩendo rĩo rĩngĩnyonia njĩra rĩrĩa ngũthiĩ ũtukũ, rĩrĩa ngũthiĩ ũtukũ. Mwathani nĩarĩndwaraga nginya ndĩkie rũgendo rũrũ.